thikiriria mu Kenya atarurungane tukiona uguo nginya aciari aitu mari arimu no nginya marurungane mathikiririo tukirora andu aria mandikitwo no nginya marurungane ndagitari irurungane nigetha nginya nao mathikiririo riu ni hakinyite handu ciana ikauga tutikurekereria aciari aitu riu ninge makanywe tear gas na ni uraiguire nginya generation zikiuga ithu tina thina na tear gas kira mugwika no ko import mo ko import ngere na flavor ingi tofauti ona ni ndiroritie mukwenda flavor iri tondu haria twakinya ni marenda gukorwo ate makioneka uria marekate marathie na mbere thirikari na njuge abunge tondu ni athure mathie bunge ni magire no ko magithikiriria muingi wa Kenya uria warauga generation zino yambiriria kumira ri negwirire matire na matharaita maguthie kurwa itharaita ria mena ri nene muno ne thauti kwaria mutandao uria twenaguo na ni hakinyete handu he mundu wagwetete ate nginya TikTok kwehingo ate na maundu mangi meho no ritana riri riretanirwo kugerera nenda iria cio kinyaniria TikTok na WhatsApp na X icio ciothe andu maraumira tondu ni harakinya handu kwaria atiriri ndathurire mundu umwe akanjariririe to tariu ni nyumite Ndaragwa mubunge wakwa kiaria ri it is assumed ni Ndaragwa yakate agweta koguo angekorwo Ndaragwa mubunge hihi ndirauga mubunge witu ndarathikiriria George Gachagua ni muthuri mwega angekorwo ndekuigua ri raia kiumagira nigetha wone ni mane maumeri message ici gikinya hau uguo ri ndinamenya nginya data protection itu ikinyite hatondu ndinamenya kuria Kenya marakirutire namba cia thimu cia abunge no kungigikinyirira hau niho twakinya ri ona ithu nitũgucaria means cia gukinya nigetha uthikiririe na nikio njugire a Kenya aingi bururi uri kura ria turamberia gukuria iganda tondu mundu ucio umerire ucio roga ni ndiragire degree ya chemical engineering ndari arona handu ha guthie no ni aratax so ndaigure he mundu nginya ora propose ati wako kinyitie miaka 25 ni uri ngituri ha kindu tondu ona ni wikinyitie miaka ya kibandi na thirikari ni ayikunengerire kindu maundu mangi mari finance bill ino ri reke twitikire guthomithia a Kenya ne thomwo gicibao wa gicibao nigetha wanjikuri uri ground akaigwa ni atia kurero ngucokia thutha hanini hihi thina uria turi naguo ni wa finance bill kana watho uyu wa kigina kana ciuria iria cireyumiria ni ati kigina giki kionganio gicoka kuhuthirwo atia kiu nikio kiuria ona ni wokaho thina ona wathikiriria moni ma andu aingiri matire na thina na finance bill tondu watho ni watho na no nginya mendekithia na uhuthiri wa mbeca cia thirikari kabango na mwaka o mwaka koguo no nginya abunge na no nginya MCAs kuria county magathondeka finance bill ya gutariria kigina giki tukurogota kiigana o makadirio ya budget kana estimate turabanga kurogota 1,000 na yo ngiri ino emwe tubangite tumuhuthire no hau no hena thina kurogota mbeca na Kenya matina thina na kuruta igoti no kiuria ni riri twaruta ri ni wira uri kuraruteka tondu wira uri wa maana ati thirikari ino ihoya Kenya Kwanza ikiingira thirikari ni heka rwimbo mainire mwaka na nuthu tutiakorire gwi kindu thirikari ndio politaga na account thirikari opereta na mbeca iria ro igoti o muthenya koguo magitwira tutiakorire account iri kindu wa mbere macio mari maheni gutire account ya thirikari atiri hau guo ati yoraga ikaiga hau nigetha rucio tukaruta tugi deposit hatiri mbeca iria ihuthikaga o muthenya tugacoka tukerwo he thiri turihaga gutire mundu utarageria thiri uyu ni uigana atia na turihite kiasi kiigare na wakombirwo gikatia riu niho wa Kenya makinya makoria atiriri no igoti murongerera ria gwika atia tondu mai mambeirie kwiranirwo itari muciarenie kimone no meranagirwo muthi barabara hihi eranirwo ndironeka thitima cieranirwo itironeka kai turakiriha igoti ringi ici ingi murekete atia nacio na mutiranyoni ure murekete nigetha nyongerere hau niho thina urokira kuri na honge hihi cikomete wira-ini wacio tungirora aria magithuthuragia ungumania guku bururi-ini na kugithitanga na kunyita ciiko cia ungumania ruhonge rwa EACC ni ruriga kuga gicunji kia 1/3 kana athanda gigukorwo gikiingira ungumania-ini ndagika ino turaria thirikari iria kana finance bill ino iratarget gwetha ciringi bilioni 303 na hari trilioni iria inya budget-ini gutwike 1/3 irathie he ungumania he honge irakomera wira ruhonge taru rwa kuhurana na ungumania he mundu wahingicire a Kenya muno na njuge a Kenya Africans riria ririe githungu akiuga ati set a thief to catch a thief riu ndu setaga thief to catch a thief tondu maugire riu tukurehe muici nigetha hote kunyita muici tondu muici ni athuire kuiywo riu muici nake athire akinyitana tondu matharaita maria huthagira kuiya no nginya agikore uria ukimendagia
nigetha akimuteithiririe kuiya riu Kenya haria twakinyire ruhonge ruru rwa kuhurana na ungumania o enyewe ndungimaigua kwi hindi maiguika wega muno na magetigirwo muno hindi ya muthuri wahurukire tagwo Mwai wa Kibaki andu acio ni monaga ni mahe kindu kirakinyirwo no riu haria tukinyite ona o enyewe ndumenyaga nia ndumenyaga mahinya ma makinya na abunge aya ri handu ha kuhe hinya ruhonge ruru rwa kuhurana etagwo magego ni ngui iria koragwo hau ni kigui kiega muno kinoru no gitire magego ona rurime rutingiuma nja tondu nginya mata makuruta rurime nja gitire koguo abunge magiro kwamba kuhe ruhonge ruru hinya no riu kungikorwo ati hihi nie ni ndirecuka ndina ungumania ri no nguhe hinya wa kunyita koguo honge imwe ta icio nicio ikoretwo ikomete na Mukenya akarara kwa riu akinyite handu kwitiria indo ariwe na kwitiria services iria agirirwo ni gukorwo akiona motungata maria ni ndirarihira igoti nigetha ndungata uria eko ndiramona ni ngwitiria toko tukiuga bilioni 303 nicio bururi urenda gukiungania ta revenue ni njira ya kuga Kenya ni ahinge maitho riria indo ici imwe cirehereirio tocio ona cingigitukanio tax kana igoti riria cirekirirwo ritiragikinya nari onako ni milioni 500 hari mundu ugaga atiriri na gikuyu gitiari gikiu withwe hari ogwikinye ndimenya niki gukinyaga ati thirikari no nginya yekire mendekithia ma mbeca irie kurogota ikongerera nginya irie gukomba na nginya ona ndui kuri ugathie gukomba kana ucio urathie gukomba nacio na ni uramenya gukuongerera nginya magoti mangi iguru ma ngombo eno wakuwa kai tutangiruta wira na kiria twi nakio na ni haria tugire nginya mweshimwa auga ati ko twahinga mahoro no tukorwo tukimenya tuonaga ciringi 10 tubangira ici 10 ugicoka guthie kwira mundu ni tukubangira ciringi 100 no we ni uramenya muhuko waku na ciringi 10 wa mbere ni gukomba ici ingi ciothe ugucoka cirute kuna uri urenda kurenga igoti nigetha ucione ona ndarahota gukinyia ino emwe ukwendaga koguo haure hena kaundu nikio raigua ngiuga nyamu ino ni thomwo wega na etaurwo yothe nigetha bilioni ici 300 turabangira ri ciha cikumaku na nikio ndiracoka haria kaingi na kaingi ko twina iganda turarehe incentives cia kuretuma iganda ingi cingehe investors ni meguka andu aingi mandikwo wira koguo tax base yenenehe gukira gutax andu aria 5 umongere ciringi 10 handu hongiongerera andu 200 marute wira o mundu tax o ciringi 5 cingehe ni ta hindi ya wendia ungikorwo kiendia thimu ici ri you do not maximize on profit do tengagirira faida iri okuona o maximize kana sales wendie thimu nyingi kafaida kanini no ru watukania faida no ya thimu ici ingi ciothe ugakorwo na mbeca nyingi ukira riria ungiendirie thimu imwe wongereire mundu hage mundu nginya ungimigura no ko ni andu 10 mekota kwa afford thimu ino ungiona igoti ria kuri riega na ukinye mbeca irio kwendaga